kare ime gatihana kare muhu na ciakorire waco mugunda na riria andu meguthie kwiyethera matho wao wa o muthenya Kimani akoragwo okirite guku nguku ya mbere gikuga niguo ahote kuona mirigo ya gukua oriria andu mararoka Nairobi. Wahota kuona wira wa Kimani totally umithio no kuri we ni wira atite na gikiro kinene tondu wana muruta haraya no otithĩtie gwĩka maũndũ maingĩ no otithĩtie kũrera ciana ciakwa na gũciĩthomithia nginya kũrĩa nyomba na kĩrĩa tũrĩaga na kĩrutaga wĩra-inĩ ũrĩkũ wĩra-inĩ ũyũ. Akui a mĩrigo ta Kimani manekwĩrwo gũkorwo marĩ aici a indo cia goro no kũringana nake ti othe oru na nĩ aratarĩria maũndũ marĩa wagĩrĩirwo kũrora nĩguo menye mũndũ nĩ mũici kamũirio mwĩtĩkĩrĩtie akuue mĩrigo yaku. Mũndũ ũrĩa oya mũrigo waku na njagĩrĩria gwĩkara ta karenda gũteng'era naguo na akĩithaithaga na ngari. Wona andũ arĩa wĩna ngari wĩna nini atera punguza speed arenda gũteng'era naguo na no kore tirori kwĩna mũndũ ũmwe na tirori na ũngĩ atĩna tirori na marakuoya wĩra marĩ merĩ. Mũndũ ũcio no bate kũmwĩthema nũndũ makoragwo marĩ erĩ ũguo ũyũ ũmwe akororage ũrĩa ũrathiĩ makauranĩra thimũ. Moritũ ma wĩra ũyũ namo nĩ marĩkũ? Gũcemania rĩngĩ kwĩna operation ĩrafanyĩka rĩu ũngĩcemania negwa anokorwo ũkuĩte customer no yagĩrwo tirori yaku na ĩgatwarwo rĩu ũgathiĩ kũmĩgĩra kũu na mbia nyingĩ kuma 2,000 kwanjia 1,000 gũthiĩ ũguo kwambata igũrũ ũguo. Na tondũ mũndũ no one wĩra ũyũ totally baita-rĩ Kimani onaga mbeca cigana o muthenya? Rĩrĩa kũrĩ kwega nĩ koragwo nĩ na kĩndũ ta 15 ya nderi ũguo rĩrĩa ndĩ mbaya sana ũguo nkarengera kĩndũ 7 yani ũguo 7 kwambata ũguo. Na kwĩ mũndũ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra Kimani ena kiugo gĩaku. Na mũndũ rĩngĩ atiga gũkomaga nyomba wata gũkoma hau-rĩ rũtĩ rĩngĩ gwakora wĩra atĩ nĩũgũkorire hau no ũtige kũhũthagĩria wĩra ũkiuga atĩ wĩra ũyũ ũtĩbatie ũyũ wĩra nĩ wĩra ũtĩbatie gũcagũra wĩra. O muthenya Kimani aigithagia ciringi 150 na ena kĩoneki gĩa kũgũra bikibiki nĩguo eyandandũre wonjoria-inĩ. Mamwe ma moritũ marĩa Josephat Kimani akoranaga namo o muthenya nĩ gũcindana na ngari nginya rĩrĩa arĩhota gũkinyia mĩrigo yake harĩa ĩkwagĩrĩire gũkinya na rĩrĩa amĩkinyia thutha mũtheri akahota gũkorwo akĩona ũboco wake wa o muthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria njĩtagwo Jenga wa Wambui.